the will of those people will be realized in these ballots which we are counting here. IBC Chibuka no ngati hena maundu arĩtie ũhoro wamo, hena maundu esiriti ai onete, no arauga the process we are doing now, the process we are following now, ati no get confidently ati ni free and fair. Dio mo oigotia JM ngo ndaigua gweta na ngwĩciria kĩũria kĩu aroririo nĩ kĩũria kĩega tondũ akiuga ũguo nĩ kũũria aroretie nĩ reporter ati we no augĩte ndũngĩ guarantee a free and fair election, na nĩ wega gũtheria ũguo tondũ ũndũ ũcio no ũrakĩhũthĩkaga ũkatuĩka atĩ tarĩu na nĩ mũhũthĩre nginya igoti-inĩ mũndũ akiuga atĩ chairman we mwenyewe nĩ etĩkĩrĩte atĩ ndangĩ guarantee free and fair process. Kwa gĩcokia kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ ara satisfy mũingĩ atĩ hĩndĩ ĩyo akiuga ũguo he maũndũ marĩa magũmĩire commission yake, na ngwĩciria nĩ rĩrĩa Akombe aricainaga na maũndũ ma mũthemba ũcio, na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Shiro Babadu arĩ o wabici-inĩ, no rĩu ngwĩciria ũrĩa arauga kũringana na ũrĩa acokeirio maũndũ na ũrĩa areka rĩu nĩguo endaga gũkorwo Kenya a credible and a fair and a verifiable election. Koguo ngwĩciria aratetirithĩria atĩ gĩthurano kĩrĩa arekithirie rĩu no gĩkorwo gĩ free and fair, contrary to ũrĩa augĩte hau kabere. Ĩrehete bũrũri ũyũ ndumeni-inĩ cia kũndũ kũingĩ. Nĩũrona ona Al Jazeera, CNN na arĩa angĩ othe marorereirie kamera ciao gũkũ. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ona tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ bũrũri ũyũ thomete thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga tũthomete na hihi tũkaga gũthoma ũkonainie na gĩthurano gĩkĩ nĩ atĩ no ũkorwo andũ a Kenya eto marĩ andũ akwenda gũthoma kumana na history, tondũ warora ũrĩa no kĩa mwaka wa 2007 kĩa ithurano icio ona gĩkĩria kana tuge gĩga harĩ maũndũ mamwe gĩgathũka makĩria na kĩrĩa kĩngĩ harĩ maũndũ mangĩ gĩgathũka makĩria. Kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa nĩ kwarũirwo rita rĩrĩ nĩ tũrona kĩndũ gĩkuhanĩrĩirie na mbara, arĩ mbara. Na gĩthurano gĩkĩ ndiũĩ kana na mũndũ no agĩa, no ingiuga gĩthurano hakwa mwenyewe ingiuga ingĩrendire tũkorwo na gĩthurano kĩega makĩria ya gĩthurano gĩkĩ. Ũguo ugahete ngumo njũru kũrĩ hĩndĩ thutha wa igoti kwamũra gĩthurano gĩcokerwo, andũ maugire Kenya nĩ yaruta mũfano thĩinĩ wa Afrika atĩ gĩthurano kĩa president no kĩeherio na bũrũri ũthiĩ na mbere. No kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩeheririo gũkoretwo gwĩ gũkari mũno, gwĩ kũru mũno, na ndirona thĩna tũthirĩte no we mũno reka no gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa kĩritũ makĩria nyoneria kuma tũheo wĩyathi, tondũ tũtirĩ tweka rĩngĩ gĩthurano gĩkwaga gwĩkwo mĩena-inĩ ĩmwe ya bũrũri, gĩthurano mwena ũmwe wa bũrũri ũregete gũkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo, mwena ũcio ũkauga tũtigwĩka gĩthurano gũkũ, tũtirenda gĩthurano na gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra gũkũ, na magatoria kũgirĩrĩria borithi ĩingĩre kũu, magatoria kũgirĩrĩria IEBC ĩingĩre kũu, na tũtirari ũhoro wa andũ anini, tũrari ũhoro wa andũ aingĩ, na andũ acio itua rĩrĩa rĩkumana na gĩthurano gĩkĩ. Koguo hakwa mwenyewe ngona ongorwo tũrenda maũndũ wega, tũtige kuga
ikoretwo na githurano kiega giki gitirari githurano kiega kurari githurano igiragwa ni kurari na githurano igirahoye ihoya ria kwari ngirari tugie na githurano no wamenya daily tudio kana hihi mundu uikaragite bururi-ini uyu ri no aririkane hindi twekaga ithurano tukenereire muno ndetu iyo mugakenerera tondu ni mukuheo mweke wa kwigarurira atongoria mugie na atongoria kuingatado nitukiakagare kana hindi ya wiyathi uria twakenereire githurano twitikitie ati maumirira makio nigututwara matuini nigutuiga wega biu no giki ni githurano kiranjikirite maida otoria kiria gia 2007 kianjikirite maida na nginyo muthidi ndaigua mai macio mathirite. Okay, thank you. Patrick Mariro, karibu sana. Wale speaker korea mwana wa Laikipia na niwega Michael tumenyate muthuti mweshi mwako igwa mwere mena Mariro mumita ruguru ni aruguru todo Naikuru na Laikipia na ngorikana gyoka gucera 1992 kuri gwetagwo majani kwina ndo twetaga jangiri ndo maga ndore mogo ije bauka kuhura makiyaga ng'ombe karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ na ningĩ ũgĩtũhe meciria maku ono rugamirire nginya Action Aid mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ andũ maroiga atĩ haha hatiraĩ na gĩthurano na noguo mheshimiwa akiuga nĩ nuthu gĩthurano meciria maku thank you muno nirakena gukorwo ndi haha na itano ndaigire ũguo nĩ ndaigua mheshimiwa koigia akiuga ndareigua Mariro niwe kurugwetagwo Mariro na Mariro njigua njigua mutumia reke nduga ndikuga ria mutumia ni uri ungiuga meciria-inĩ riu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ cimwehereire that means na no arikane akoranire na mheshimiwa Raila Odinga ni akoranire na President Uhuru Kenyatta ni mukenu kwa America na chiro die meago na chiro muda ato fax eu chego
he has the confidence. Counting 45 questions. In fact, Gedurano Tiadoanza Yegeshiria. But there is a NASA. Laila Odiga system, na machine. Because police station ni higoro ado maigo di leo tiko higoro atitana higoro in fact kugiria shumaji sikoro washia fara keto kado maya makashi ni no na mweno kila kinyamukege kila kwa maido agashinira kile mara ne kwa hota gukorwa ati police station iko higuru kwa hota gukorwa ati kuri andu actually magradi magraumira rule mara ekire ni kugiririria itika higuru na niyo tureta militia ti andu othe in fact taru Kisumu West no wamenya Kisumu West ni Githumo ni kwa ikirio kura Githumo Kakamega ni kwa ikirio Githii ni kwa ikirio Ikabaine ni kwa ikirio no igakiona mirango ne ngihinguro ya police station kwa hota kuhoteka andu ni makaumira maikie kura andu moria ati watwiraga tutigaikia kura ya maikia maumako riu arekire kugiririria na akaruta nyamu itago militia in fact nyamu ino areta national resistance movement ino ti national ni nyamu ihari oguo county inya no anyita intention irariki intention riri ne egokora watu nokija kugithurano icigo 290 you na kirihana they wakiri 290 constituencies one of the na nigo to expect ya ABC ubyo mure tajira ati magire he haici mweri mugimari wenda kuga bururi uikara weteiri ugo twinyitaniri ugo tweterere ginyare kukagia thayu ago kari 91% ya polling station in wa Kenya ni ikiria kura 9% inaikia 9% ni shikuge yefuluthi na bere na dirauga ati in fact ni oge maheo chance ni higo ugacimirira yakinene ni atiriri is this an electoral offense? Absolutely, it's an electoral to enforce the law. And they are taught to enforce the law. Na leader utiri leader uliorato uliooti Kenya ti andũ akawaida maumũrũrũkaga kũrũa rĩu kawangwarĩrĩ you can tell nĩ andũ maikarĩtie thĩ na makarĩ makerwo thiĩ na mũtai na mũthi street na mũmahũre na mũmaru na
arathi kunyitwo ndari arekio statement ciake ndari aratwarwo igoti-inĩ wahone aris na haha mathogothana which also borders on electoral offense ikiuga ti electoral offense nĩ ũrona escalation ya nĩ anyitwo no ikinyĩte nginya atumia makarĩtwo na millions of shillings igacinwo that parliament tarĩ nginya atinetwo andĩke statement honorable no si to amenya to that honor of the people. Tarugege na skadoli. No ni kwa ni guo da waso no libia. Eti guo to do aemba. They have to application of the law, investigations, intelligence systems na the director of public prosecutions on how much that move with the relevant speed. No institutions on a can intelligence can ke my economy more mono intelligence for the or that one the Supreme Court Wanita to the Florina Mari women persuasions making you are Jubilee or you are NASA. It's good. Now go get with to the Korea do Mara Pendo. Ati ona ruhongerwa na kutie kagarutoy na ndigari ona serikali nitoraga ati ni siri na nikali sana tonde serikali ithuothe ta andu a bururi wa Kenya twimia na eri we are in political divide here koguo gutiri undu ungiko giciria mwena uria ungi ndui na gutiri undu mungihithanira na niko ngugaga atiriri haha no ega ona riu tondu githurano ni kirekikire andu manjie gucokanirira hamwe na matikehuranira ithuri tondu no ehurire mwena uria ungi githuri umada estimate na nona mundu ni arahota kuoya 100 goons agacihe mbeca agacira ndii mucine wacinwo international media yoya watuka Kenya ni mwaki irakana no mundu uria umwe wikire oguo bado ari ogitiini bado arandi makinega na gacubi wakiria akinywa coro na ngwaci wakiria muri ndo kejuga kanya muhau ka ndetona ya Sibarati na Mheshimiwa Rais it is gutingihoteka mundu agathie agaikara thi agacora uria andu me kucinirwo nyumba no andu mekuragwo in a civilized society ta ugu tuli mundu ucio tiramakania kana araugire akionekaga kana araugire na kwa nyujwe police na intelligence na system ina capacity aiko ithu turamenya maundu maria mavangirwo ri andu intelligence in fact it will do as good kuigua mundu mutongoria uria urabangite bara icio cia kawangware ethiini icio ni guteithia bururi uyu tondu ariri no tunginya tukinye handu twanjie kurakara ni undu wa atongoria kuisa andu moragwo
na no ngwena njokerie atongoria Kiambu na Nairobi ngatho conference story ingi umuthi wanyita but that's leadership marauga mutikereherie assuming ati thigari na system cia thirikari ni cikota kumereheria kuringana na sheria no utiende andu mangirogwo tucoke tukirio uguo thigari utire response mareka see na tukikwenda community na community cie kurwa tandu buri uyu kure turenda uthie nduguthie no kwa this issue ya Mheshimiwa Alice of course no nginya ndaigwa Mheshimiwa Iganjo ria arauga but the context ni ati ucio returning officer kura magana mana mafote sikaga gwikirirwo Uhuru wa Kenyatta either by omission, by design or by default, either gucora kana kuhitia ndo tioi no kukauga either gucora kana kuhitia agekirira karuyu ucio ndiwe no wamuona karuyu ucio araka magana mana no me ndaro gwamete giti na mwejo ne gwamete na mwejo ne gwamete magana mana utorete othirukite ugucicaria magana mana ugatunyu igekirwo mundu nira warantire gwe mariro ogwe presiding officer Jaguar omui nikuronekana presiding officer machino neroneka presiding officer ucio ti mundu ungikarathanirie mwaranirie no mugo tutige guthiau but kajuga kaho no mundu gwitwo Naftali 17 maisha ma na negulirikana na 7 gututhuka bara ari amwe itu wale ogi tondu ni bara yaragiririo muthenya parigici niĩ nĩ ngũririkana ndĩ mbunge-inĩ haha ngetwo nĩ mũmbunge akanjĩra we mheshimiwa akanjuria maumĩte ku kiuga ati nĩ tũkũmũrehere andũ makanitha-inĩ nginya mũtiendete andũ oro hĩndĩ ĩyo ngĩmenya na andũ aitũ nya ndeto ĩrĩa ũraria ũhoro wa ngĩmenyaga ũguo tondu wĩtĩkĩtie atĩa ati ũguo nĩguo tũkũmwĩka ngĩmwĩra atĩrĩ ngĩoneka menejo tikigeni tikigeni kiambĩrĩirie
makirisi edio wotia krina ODM URP diokate tamale ODM na tole piani gura ugenda kwibura murware ni furu ucio bom mai Jumamosi ya tara mwaka mitino ya IBC dere ira tu
no nĩ mũrwaru wenda Ulita wa Denmark adu muigana uria we bũrũri-inĩ uria na thayu ona angĩkorwo nĩ gũtũra ĩrurumaga ndegũtũra ĩrurumaga thikĩrĩria githĩ to kĩama githĩ to ũtongoria tũrenda akiuga na githĩ ti ithuĩ aingĩ andũ 80% megũkimakio nĩ 20% na njĩra ĩrĩkũ andũ areke kĩama kĩao nĩmeganaga kĩharo nĩ tũĩ tondũ tũrĩ aingĩ rĩ tũrĩ mahotaga hĩndĩ ciothe nĩ matige gũtũmakia no rekei tũmahe kĩrĩa marĩ ũrĩa ni rwa goria mũndũ andũ acio makoragwo marĩ anini ti andũ a kũirwo tondũ na maũndũ manene marĩa mekĩtwo mabũrũri-inĩ maingĩ thĩinĩ wa history makoragwo machampionĩtwo nĩ andũ anini ti andũ arĩa aingĩ andũ aingĩ makoragwo marĩ a kũrũmĩrĩra koguo ndũkanaire mũndũ mũnini na ũrĩ hana ta mũthamaki kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwetha mweke wa kwaria na mũndũ ũcio ũmũrie nĩ kĩĩ kĩũru na haha kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana ti kĩndũ kĩnene nĩ ũmĩrĩru wa gwĩtĩkĩra kwaria na andũ yaku
mete atereta wa Abraham Lincoln athondekire thirikari yake akihotana biũ na hatarĩ nganja koguo gũtirĩ mũndũ ona wamwĩraga ũhoro wa mũgate nuthu no arĩkia kũhotana rĩ atanathondeka thirikari yake rĩ nĩ arorete kabere akamenya bũrũri wake were ira angĩkorwo andũ arabinganaga nao na nĩ ũngĩ mũno rĩ menja thirikari andũ arĩa horete rĩ akĩmeta akĩra nĩ ngwenda tũthondeke thirikari twĩ hamwe nĩgetha twarũa mbara ĩno na twĩ mwena ũmwe wa mbara rĩ tũhote gũcindana na ndĩramenya mwĩna hakiri nyingĩ akĩmagaĩra itĩ imwe akĩrigia nacio iria ingĩ akĩnega makĩrũa mbara yao makĩhotana rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige na mĩario tarĩ waragia mũndũ ũrĩa ũrũme ndaragia na mũkwaria kĩ nĩkĩ mũkwĩrana na andũ a mũthemba ta ũyũ nĩ andũ a gũkanyangwo ndakwĩra ũngĩathana na rĩciria ta rĩu ũngiumĩrĩria bũrũri-inĩ waku kũrĩa waumĩrĩirio nĩ mũtongoria wetagwo Rehoboam oe ũthamaki kuma kũrĩ ithe Solomon andũ magĩũka makĩmwĩra tũrenda tũgarũrĩre tondũ thoguo nĩ aratwathaga ũru mũno akĩmera mũrenda njĩke atĩa tũrenda twathera njĩra njega na nĩtũgũgwathĩkĩra tũrĩkoragwo kendekio wakiri kendekio nĩ ndagĩkorwo ĩmwe ndagĩka ĩmwe wakiri abotiga tiga kũthethũka ndagĩka ĩmwe Rehoboam rĩ mbere ya athuri makamwĩra rumĩrĩra ũrĩa andũ aku marakwĩra ũndũ mwĩrĩ akagĩtana keiwe kuga kanya andũ kanya huko cia tũng'aurũ na mĩci na tũng'aurũ nĩguo megwathĩka ndagĩka ya mũico bũrũri ũcio watũkanire ndũrĩrĩ igĩrĩ Benjamin na Juda magĩthiĩ mwena wao na ndũrĩrĩ 10 igĩthiĩ mwena wacio ngĩgwĩciria mheshimiwa Koigi nomenya nĩ mũndũ ũkoretwo ciaca-inĩ no he mawĩrania the extent ya nĩma in fact ona 9% dauga police station 91% cia bũrũri ĩkirie kura 9% matinaikia position yako ni ati tutiagio kuira 9% na dauga 9% yori actually matina hayo kamweke ga kwa amua kana nimegwikia kura kama ti gwikia kuragia na itoi cithondeketwo ni mutongoria waku marahinga bara anaici raia amami acũcũ arĩa mekũrĩa gĩcagi-inĩ thĩinĩ Nyanza rĩ mati rĩu thaa icio ngĩmoria kana nĩ marenda gũikia kana matirenda gũikia rĩ matinahayo kamweke kau because ya mirici ĩno ĩrathondekwo now njĩra ĩno mheshimiwa Koigi arathi tondũ nĩ njĩra ya mheshimiwa retatareke jambe gũthaitha mũthaitha kũmwĩra atĩrĩrĩ actually nĩ ndingĩsupport militia na ngũgũpa position yakwa ndinereweka ta mundu ra support militia ona in fact they understand you ra support militia in fact no do very surprised I could ra support you in fact the tweno ya Raila bara ici uraigwa demonstration kule Kakamega na guka kawa ngwari na kwa ku nisi tuona firathi na mbere Bungoma ni importation tado bũrũri ũyũ tweka kĩthurano nĩ ronekire tũreuria atĩrĩrĩ actually rĩ takwera gwandu matigaikia kura rĩ nĩ arĩkũ twa nĩ county cigana inya na ndauga o rĩngĩ na nĩngũcokera rĩa gatatũ tio maugire matiahirwo kamweke ga kũikia kana ga gũikia in fact Chebukati araugire TV-inĩ arauga nginya arutia wĩra a IBC mathirwo makĩnyitwo mweke na mbica icio tũrona nĩ cia Migori makĩgirio
nona yu Migori Migori ni last week makigeria kuhinga mabarabara niguo indo cia gwikiria kura city agitwaro kundu haria drona shosho drona guka drona atumia arĩa me mĩgũnda urona anake nake na nĩcio turauga militia sponsored andũ maraheo bia magathi makahinga bara rĩu matina kamweke andũ arĩa me gĩcagi-inĩ matirĩ maraheo kamweke Nyanza na nĩho tũroragia atĩrĩrĩ angĩkorwo ĩna democracy angĩkorwo mũtongoria Raila Odinga nĩarauga nĩ democracy rĩ ndũhe andũ chance ũmera atĩ hingũrai muone kana andũ mekumĩra niki in fact andũ arutia wĩra IBC makanyitwo makaga makanyitwo nĩ mwana makahithwo na abduction magathie mushiga kumutunya mushiga what are you mwenoyo wa ati leke iguri katiba nitwali na mu ali mwa school tugeje kulwira katiba ya bũrũri nginya kuko na tugithondeka katiba kiuga atiriri bũrũri after miaka 5 nĩrĩria gĩthurano ukauga na ici makauga no meko kugi thurano kureria gĩthurano geikio kagĩa na andũ twaikia kura twarikia ciatarwo andũ magatũ maikare 0708 nĩgwaikari wothe wanyita kio kwari uyo ahotire kwari uyo ahotirwo ukiuma magoka ha Serena magathie metha sikaje ko export kawagware eni go chikoneketa cire county ithatu ciraje ko athungu makaje kwirwo kwende niguo moke mato ikarene atiri mweri wa 2026 Kenya nima tuikatwalie hanini tu tondenda kuria muthiri ni Davide Parklands High School githoma na ngikirikia nginya form 4 na kuria kungi ngigithii ingatigeire cukuru gucoke gwiko kigeragia form 4 mwaka ucio ungi no hoto kwa hiyo ndurikona kihoto gya gwiko tondu wa mbere ndo kigeranio kiu utiri mundu wa kugiriria wike kigeranio kiu kire ona watho ndwĩtĩkĩrĩtie ũngĩka mahĩtia we ũgoti-inĩ wĩkire tondũ we nĩwe opposition nĩ kwaga gĩthurano-inĩ nĩ kwenda kwao na angĩkorwo mũnene wa mũng'ethanĩro nĩerire andũ
gweterire kianiriro na kithikiriro ndigweciria mena right although gutiri mundu muhingire guthi Supreme Court ona kwina ni mare Jama force akademaro ida ana kwenda tirari fata wa dialogue tirari gawo kira kirathi kwarĩrĩria agenda either ĩrethanĩro raugaga agenda ya kũrarĩrĩria nĩ to postpone gĩthurano katiba rĩrarĩ na anticipation ya postpone tondũ Supreme Court yaugire thikũ 60 koguo hau ona nĩ was it a court order of course a Supreme Court plan mali Hollywood atadu moneta kugayukana gwa na ikiria ururatu rurera menye kia moimerera kuri Supreme Court tondu ona kugiga githio na Supreme Court ya kuri guko ni ko negatwe acho kiona of the Constitution. Niwega ru I engage amunethanĩro na kuma hau no maikare thĩ dialogue reke juri wakini hanini tane gumulia nywe atiri egukara the national dialogue kanetera ira wabera reke juri atiri egwetara ira marĩrĩrie ki ndu aki ndegwita andu othe kana ndira ali predo mungethanĩro ndinaugaragi aya mungethanĩro no nginya tukorwo twi conscious ati mungethanĩro munene wa mungethanĩro urora matongoria no tondu kana wa ballot kete ni ujirire wa tekirio gwenda kuga itanari ne atrede deto eno ere kikire kuria le tudirikane bere to beto the history he uduri orateki dirona tawi munene gukira githurano
wakiri kugite ti korwo kurari kuhingure no tuge ucio riu ni itua riao ona president eraugire ha kwena right igiri na hinya gukira area ingi IBC ne ikari igira korwo ni kuraritio maundu macio makeherio maundu macio meke atia Siaya Kisumu Kinisho stronghold cha Uhuru 2017 and 6,000